Kũhingũrĩrwo thitango cia ungumania kũrĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu Ferdinand Waititu rĩu nĩ kũigĩte kĩgeri-inĩ itua rĩrĩa rĩrĩgĩte kũheanwo nĩ mũcirithania Mumbi Ngugi ũrĩa wendekithĩtie atĩ aruti wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ arĩ nĩ hamwe na mangavana makamba kwĩyeheria rĩrĩa cira ũrathiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩ kũgĩte na ngũrani ya kĩmeciria ya kana itua rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ nĩ kũhutia arĩa mathurĩtwo. Wa kweheria obici rĩ, nĩ ũ protectĩte kana nĩ ũgitĩrĩte andũ arĩa makoretwo obici-inĩ na njĩra ya gũthurwo. Kũringana na my general assessment nĩ very populist, but legally nĩ thiĩte kombo kombo, ndĩna address maũndũ ma watho. Thĩinĩ wa igoti rĩnene gũkũ Nairobi kũrĩa Waititu agũkinyĩtio nĩ kũgĩire na ndũgamano hiũ gatagatĩ ka mawakiri a mĩena yerĩ ĩgiĩ itua rĩrĩ rĩa Mumbi. Mwena wa thitango ũkĩenda Waititu ambe eyeherie wabici-inĩ, no mawakiri a Waititu makiuga atĩ ndabatiĩ nĩ kwĩyeheria. Just like the rest of the accused persons will not go back to their offices, the governor should not. We do not have the equivalent of suspension or interdiction for the governor. Akĩheana itua rĩrĩ, mũcirithania Mumbi Ngugi augire atĩ gwĩtĩkĩria ekwĩrwo gũcoka wabici-inĩ no kũmahe kanya ga gũthoga ũira wa macira marĩa mamagũmĩire. Ataramu a watho nao makĩgĩa na woni ũtiganĩte. Ũndũ maya weka ũrĩa amba wĩyehererie kwĩ public, ũreke public yambe integrity igoti rĩkauga. Ruling ĩyo ĩtarĩ ĩrasetwo aside nĩ igoti rĩu kana rĩngĩ kana ĩtarĩ ĩra challenge nĩ binding. Gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩtarĩirie mĩthingi ĩrĩa ĩngĩtũma gĩtĩ kĩa ngavana gũkorwo kĩrĩ ũtheri, na ithenya-inĩ rĩu mũnini wa ngavana no oe ũigĩrĩrĩki. Deputy no oe angĩkorwo nĩ illness ĩyo ya morality. Gũtirĩ hĩndĩ deputy governor angĩũka exercise mahinya marĩa ma governor ataciumĩte obici ĩyo na njĩra ya kĩkatiba. Rĩu gũkĩgĩa na wagagu wa atĩ mbunge cia kaũntĩ oro ũndũ ũmwe na ateti arĩa marĩ na hinya wa mbeca maya gũtũmĩra kanya ga itua rĩrĩ kwagagia mangavana na kũmaruta wabici-inĩ. No kũgĩe na andũ mangĩhota kũ influence mũndũ athurwo tondũ mena financial muscle. Ruling ta ĩno ĩngĩmĩkwo ya kuga atĩ governor ndagakinya obici-inĩ rĩ, nayo county government nayo no ĩrĩre hau. Kiumia gĩthiru minista wa kĩgĩna Henry Rotich na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Kamau Thuge nĩ mathirwo nĩ igoti matigekinye wabici-inĩ ciao nginyagia cira wa ngũkumio ũrĩa ũmagũmĩire ũrĩke. Itua rĩrĩ rĩa mũcirithania Mumbi Ngugi rĩronekana gũkorwo rĩtigĩte ciũria nyingĩ gũkĩra anja, na ũhotekeku mũnene nĩ atĩ itua rĩrĩ rĩaya gũkorwo rĩgĩtwarwo thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia cira riko nĩguo rĩcirĩrwo makĩria. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.